I, KITHURE Kindiki, being a Munini wa President Muthure Professor KITHURE Kindiki GUTIRIRIA gweterera kwa ihinda mbere yehitithitio kuiyukia giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi kurumirira itua ria igoti muthenya wa ira gwathana kurugamio kwa mihang'o ya kwihitithio gwake toria gukuhariirio kuhanika umuthi. Maya nio RIRI Kindiki atanyitwo gukeyumiria na kumenyithanio mbere ya muingi gwa itena ria mbere ta munini wa President Muthure muthenya wa rucio hindi ya mambura ma gukungwira mutho wa mashujaa kaunti-ini ya Kwale kurumirira itua ria bunge ya bururi gwikia kura kumuhitukia kurumirira kwa murugu wake na mutongoria wa bururi William Ruto. Natumai itakuwa ni mara ya kwanza Wakenya kuweza kuona naibu mpya mgeni wa taifa la Kenya, Professor KITHURE Kindiki. Tunampa hongera na tunamtakia kila la heri. Igongona rĩrĩ na kũrĩ ũguo nĩ rĩgakorwo rĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wothe wa Kenya nĩguo kuona ũrĩa maũndũ magacerebwo ũndũ ũmwe na mahinya marĩa Kindiki agakorwo namo igongona-inĩ rĩrĩ kumana na gũkorwo arĩ mũnini wa President Muthure. O rĩrĩ nake Rigathi Gachagua athiĩte na mbere gũkorwo arĩ wabici-inĩ kumana na watho wa igoti. It's not right to comment on that matter because, as you put it, if there are issues of people have raised things and then things have not been clear on that, we leave our institutions to work the way they work, and then when we get guidance, we shall move with what has been decided. But the occasion will go on. I don't think that is a very relevant matter with regard to the national celebrations. Ithengia wa maya meharĩria ma igongona rĩrĩ nĩ marĩkĩrĩire kũrĩa maabitha mbirarũ matabanĩtie monanio marĩa maharĩirie mũthenya wa rũciũ harĩ itanya-inĩ rĩa kũmagacĩrithia rĩrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ ũrĩtio gũkeyumĩria na njĩra nene kũnyita itemi. Kwa hivyo ukiamka asubuhi ujue kwamba kuanzia saa kumi asubuhi milango hiyo imefunguliwa na tunawakaribisha tuweze kuingia mapema ili tuweze kuhakikisha kwamba inapofika saa moja wote tumeweza kuketi na tuko tayari sasa kungojea mgeni wetu wa heshima ili aweze kutuhudumia. People of Kwale are welcoming the rest of the country to these celebrations. The stadium has a capacity of over 10,000 people, and we are appealing to the residents of Kwale and the rest of the country to join us as His Excellency the President will be presiding over the Mashujaa Day celebrations. Ningependa kuwakaribisha Wakenya wote katika sherehe za Mashujaa ambazo zitaandaliwa katika kiwanja hichi cha Kwale Stadium, na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwanza kwa kugatua sherehe hizi na kuja mpaka Kwale. Ũgitĩri wa mambura maya naguo nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra njega kuona kuma maabitha mbirarũ arĩa magatabania mambura maya nginya maabitha borithi arĩa maitĩtwo icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩko na kĩmwe kĩa ũhagũku wa ũgitĩri gĩkeyumĩria. Ningependa tu kuwasihi wageni wetu ambao watakuja Kwale kwamba Kwale ni salama. Tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wageni wote ambao wanafika wameangaliwa sawasawa, mambo ya usalama imeangaziwa, na pia kuwashauri wananchi wa Kwale na kuwasihi kwamba hii ni fursa muhimu sana wamepata na ya kipekee. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.